Asante sana Lois Kim. Thank you. Atia. Thank you. Reboreta Nisi. I'm telling you. Rumoro aikora ngu yake ni urite ihinda tari ro ngimwira ati ari. Ndai kuro ni maere gukora ura riu. Gukora ira mundu akwira ati German Shepherd yake. Era iguriro. Ndu kwe German Shepherd yake iko itari trained. Ndiwe ya andu maciguraga ku. Umehitaga uri ohitaga wa gaithari. Ndikaumeja wa gate. Yes. Riu ajiraga ati yake. That was on I think on Saturday. Ajiraga yake by the way athire kuingira. Na igituika ringira ringi ni uka hau gate-ini. Fortunately kana unfortunately kio na ngui ingi. Na ithiruti ambere ihenya. Cia hura kono guo ndari acio ndari mena ngiyo muthi. Irathira handu irakora mai. Ithiete na muiyuro. Yatigale nayo. Yatigale nayo. Teno ona ngui kura ri. Kese zimo isata kindu ta ngui atenera orire ri. Aterere. We na ringi ndungikeriria andu a German Shepherd na gikundi kiria giaku. Ito ithiaga egathio kame ugasamania na yoro iro. Aterere. Wakikinya njija ye mucie. Aterere. Urari horo wa ngui ya 60,000 ngui ya 40,050. That's what we are talking about. Yes. Na ni urite. Icio ni iria mandikagirwo maratathi guku estate. Atenerethwo. Mundu gukorwo lete. Ni negekirwo nginya mbica. Eno ega wa gaithari ndu kindu ngikira. Ora ukizamanagia nayo kamera ithari ri ukagona thutha wa mieri iri iyo ethiete ni gucoka ni coka after 2 months. Yes. Ukarigwa iraturaga ku riu eno ici cianyu cia gwika atiri iyo yathia acamania tumai tunini turatherera ri iro ni German Shepherd muthuri ni kondera ndĩrauga icio riu ige athia acamania na mai maatherera ndiwe guthema mai ndiwe kuruga ndi ndiramwĩrire no nginya korwo atiriri ngui yateng'eririe ri ngui yateng'eririe no nginya korwo ni amenyitire na ikimiuraga iyo niyo yanyitirwo yateng'eria ria yamiteng'eria ri ni anyitire o yateng'eragia no anyita na igikatia ikimiuraga iretha ingita cio iurage Ngetari racoka nyamu ethiete na mai iyo rathire rakora handu tumai turatherera uguo na ndiwe gwithambira tuthambiraga wega muno akona mukiro ria wa rui akorwo ni rarirwo ni king'ang'i ndona ing'ang'i riu no ciambate ni ing'ang'i no ciambate rĩu mai nĩ maingĩ rĩu na nĩ cigĩkĩndaga mai maingĩ ũtarĩ ngurĩte ũguo ũngĩnjĩra ngui yaku nĩ yũrĩte rĩ it's very hard gũkorwo tũkĩmenya kũrĩa ngui ĩngĩkorwo ĩrĩ tondũ possibility nĩ no ĩkorwo nĩ thiĩte na maĩ tondũ ona ici twĩtaga kĩrĩa ici wa gaitharĩ rĩ nĩ ũkoraga harĩa karingagĩra rĩu thaa ici kangĩtuĩka atĩ nĩ gake underestimate rĩ nĩ gekũrũgamĩra kũrĩa gwĩtagwo Sabaki gatwarĩtwo nĩ kĩguũ tondũ maĩ nĩ maingĩ koguo na gakianda estimate na rĩngĩ gatirĩ na know-how na knowledge ya kũmenya ũingĩ wa maĩ gegũtwarwo na gathiĩ na githĩ ndũkuona rĩu ona koĩ gũthambĩra na koĩ kũrera na gũikara igũrũ wa maĩ rĩ ũngĩtuĩka atĩ ta rĩu tuge ngui yoerwo harĩa tuge nĩ ta Athi River ĩcoke twarwo Ndonyo Sabuku ĩtakĩrĩ hingo ĩgacoka na ngui ĩcokaga nĩ gũthugumĩra mĩtĩ anigĩgĩkinya na kũu rĩ ĩnyuire maĩ tondũ maĩ macio nĩ maingĩ tondũ tikũthambĩra ĩrathambĩra rĩu haha nĩ gũtwarwo ĩtwarĩtwo rĩ nĩ kũnyua maĩ kuona ĩgĩkinya na kũu rĩ no ĩkorwo ĩguo rĩu ũngĩũria mahinda ta maũrĩtie ngui na thaa ici tũrageria kwĩyũria ũhoro wa kĩrĩa wa andũ na safety yao ti ũhoro wa nyamũ pete ta icio rĩu atĩ German Shepherd ya 60,000 wendeirio nĩ wa magui coka kuo ũgũre ngĩ no mwĩra gũtirĩinĩre ngui ĩyo wega atĩ ona ngui ingĩ nja teng'eria tondũ ũhoro ũcio ũkorwo maita maingĩ wa tũgui tũtũ twa kienyeji kau no gateng'erie ĩrĩa ĩngĩ by the mũgeterere gacoke thaa thita cia ũtukũ nĩguo karacoka na kono mwaranĩrie ikono mwaranĩrie nako no igue gakwĩra ndirĩgĩte kuona ngui ĩna ihenya teo ũkoria kawamĩkinyia kũ SGR atĩkaletie nginya Mombasa Road SGR kono mwaranĩrie
gagicoka thaa thita cio tukuigua gakiharangite gacoka no riu ino ni ya githungu yetereire nyite muici na ni yacomoka ni yatengeria ngui ya kienyeji na gakienyeji ni kamenyerete wira ucio jamarize vadi no nigiona kagui ga kienyeji ihenya konya ici ituraga gukubara na ihe ningimiona ni tegera ni ape ikare thi erage kale kamubi kaja jeterera ina maguta mwiri kuhuma ikagirwo sausage nyamwira aria sausage ne kali akiria thabutha na thabutha na ni etereire ndagitari na niguragirwo nguku iria ciathuka alafu na kienyeji yaku egwa ta mwiri urathuka iria ganyeki gataika Idari wana muingi muno. Ebaga kwanza thangari. Thangari. Ata igari uguo. Moica mwathira mbere. Uno itira kuria ngui yake kuria gikorweri inda tariri. Ni ndigano nio. Na no ko ni irugite kuria kiria ri. Isabakiri. Rivatana riu as we are speaking. Yes. Muhoro ucio ti muhoro wa itheru. Na mai macio gwi kuria marathi. We kuria marorete mai macio. So it's not something that ogitwira ati ikorwo urite ira tari kwa kwina riwa kurari na riwa ri igo ni gwethwo no tumikire nginya maratathi-ini ona guku no utwire tuke tumianirire iroreire area ni urire area no tha ici muririra kuraura ri ingituika handu irageragia gukira ri icoke tuike ati ni akuo ni mai macio ri ona kuhurithio karabate gukire kuiganu yes kuhurithio karabate ni kuiganu ikorwo inguo tariu mai maria mbura yakorwo yaura umuthi ri yaona ya tha ici mai maria maitika ingituika ati ni ya slip hanini igwe kigui-ini kiu ri ni uguo ni athii uguo mundu ni amenyerere ngui yake na ningi turaini ngui yaku umionie ni kuri tugwitu tatindanagirwo na tuo nongera gagitukira hau nja wa gate na maundu ne menye tondu ici njigua cia githungu ni kumenya ibataire kumenya rugiri kurwa kwanyu ni ruriku na ndimenyaga riri ndimenyaga ndidahota ku understand tugwitu totaru ciaku we ni ukoragwo hingiire cia ngoni akoragwo ahingiire cia gikamadoni ona cikoragwo ciakeirwo tururaga guku estate tukorwo twi twao ni twao ikari kuri ndo makona tuo mucie ukame igorera utuku ona ndaigagirwo any time kanire mukomburi arithira mundu ni ari ngui no ni umagira rugiri-ini igakorwo ati we iyo ndihingagirwo throughout iyo nati yakurangira mucie tondu taru kore ya kuri iciho mucie taru ona ngithie kundu ta memburi ukoraga andu ucio ni mehingeire no uracemania na ngui bara no uracemania na ngui kuu barabara ukarigwo atiri ni yao mundu uria utangiona ngui cia muthemba ucio itegeragio na ngari cia thigari rĩrunda ona na muthaiga na hau uri ikokona ngui acemania na movie ngui uguo atikirite uguo rithina nako ugakora estate yothe ni njirigire igone akiuga no uri ici ikoragwo memburi ri ahota gukora ringi ni twaruirwo kana kuma kahawesti gatuikanirie kuu kuria kamae karore kare gukinya guku migunda iragayo guku Murang'a kugathiite karore tendero mo ora tukikira kira kuu but that is by the way, so to say ngui yaku igituika nduramiona ri tha ici menya ni thiite na kiu umenye probability ni ati it is dead. Yes. Na iko ne ngui ngui ne ngio cia wana muno ona gaithari acio ndakuri ona guku icagi-ini ndakurangagirwo na ndagakurangira ndakurangagira no ni ari itha ria tha inya kana tha ithano ni manyitanaga na best ta ithatu kana inya ngui icio cionaga ci hamwe na tizia muzi umwe ino ni haria uria managia ndungimenya ni ati hekona kana kamutei-ini itunganaga kumwaririria icomoka ngui yaku igacomoka yani ipo gigacomoka uria gigacomoka ucio gigacomoka igathie tete ni cikare area yo aza igathie igakura
kahura kirio tuko wothe kahura kirio ikiwa kinya 5:30 niguo rakora igitigana hau kamutini kana hau gakona-ini hau itiganagira icoke mucii niho iratiganira yakuĩ na mĩcege kũrĩ gũtuĩkanagĩria na mũtoro wa ndũma-inĩ kũrĩ gũtuĩkanagĩria kĩrora ithaa ndũgakorwo wokĩra gũkama tinde ũkĩhingũra mũrango ũguo ĩkambĩrĩria kũinĩria mũting'o yau ngwĩre atĩrĩrĩ ũcoke ũkĩũria maũndũ ta macio matakĩonekaga na ngui ici nyonaga ciohetwo na mũkanda ĩno ici ithiaga nginya gũtwarwo woko nĩ gũkũ barabara okonaga ngui na gũkũ thutha nĩ ngui na gũkũ mbere nĩkuo ĩ ndaihu ĩyo kĩrĩa ĩtagwo German Shepherd ndonete ngui ta ĩyo by the way harĩa kamĩtĩ kona ĩna mũndũ amĩnyitĩte ũguo na mũkanda ĩgĩkũgĩrwo nĩ tũgui tũngĩ tũkoragwo hau no gakũ gagokona gacoka na thutha gatirako gathiĩte na mbere karako gagĩcokaga na thutha gagĩcokaga na thutha tigathiĩ na kũrĩa ĩrĩ ndĩrarĩ ũkamenya thiri ya tũgui tigathiĩ na kũrĩa ĩrĩ nĩ gũikara getereire atĩ ĩngĩcomoka hau mũkanda-inĩ ũcio gekĩte mathabu ũrĩa gekũrũga mabati igũrũ ũrĩa gekũrũga mabati igũrũ gĩcokaga na thutha nayo ona ndĩrĩ na cuguri ndĩratindanĩra nako na ndĩrakarora aca ona ndĩrĩ akana cuguri kana kĩ arĩa mũkanda-inĩ wayo ĩthiĩ woko ndũĩko gatirĩ ũhoro wa woko gatirĩ na maguta karacina safi basi.